mwihokeku Ngai, we mwihokeku Jesu, oro muthenya mahinda mothe, we mwihokeku Jesu. Na tondu ni mwihokeku turambiriirie mahoya ma bururi no turathie na mbere. Umuthi ni Juma, tugithie na mbere na kuhoera bururi witu. Nikio ndihumbite o ngarugamirira kona ciothe cia bururi wa Kenya. Nyitanire hamwe nawe na Ngai ni aritha na andu ake. Njitagwo Evangelist Lucy wa Ngũnjiri. Ndagika ici ithano tutwe nacio ri, Ngai aririe na kiugo giake thiini wa maundu ma matuko ma tene wa keri kwambiriria muhari wa mugwanja, akiuga atiriri, andu acio akwa, andu a Ngai ni nie nawe, acio metanitio na ritwa riakwa mangikenyihia na mahoe. Ungiona mundu urahoya umenye ni anyihirie, ni amenyire ndari, ni amenyire no aheirwo. Mangikenyihia mahoe na marongorio thio wakwa, uguo ni kuga atia methe thio wa Ngai. Ngai ethagwo atia na mahoya na cieko na mitugo na kumuhugukira, uguo niguo Ngai ethagwo. Matigane na njira ciao cia waganu, waganu uria wi bururi uyu Kristo tuigwire tha, Mwathani tuigwire tha. Ngai akaria we mwene na ndahenanagia ndahana mundu, na nderagira andu ciiraniro akaga kuhingia. Etagwo Ngai mutheru, utheru wake niguo tumaga maundu mothe mahinge marieranire. Hindi iyo ni ngamuigua ndio iguru na ni ngamarekera mehia mao na honie bururi wao. Turenda bururi witu hone, tutigũtigithĩria mahoya, na nĩ njũĩ nĩ ũrathiĩ na mbere gwĩtĩkanĩria hamwe nani ona kũnyitirĩra thĩinĩ wa programu ĩno. Nĩkĩo tũragwĩkĩrĩra namba hau nĩgetha programu ĩno ta mahinda maya twetereire ithurano cia mwaka tũgũthiĩ tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra. Ngai augĩte nĩ akahonania, akoiga muhari wa 15 yugĩte atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, maitho makwa nĩ mekũhingũka namo matũ makwa maigue mahoya marĩa mahoeirwo handũ haha tũrahoera maitho ma Ngai. Andu aitu Ngai ni munene gukira ithuĩ, ni munene gukira ngoro citu, na kiugo giake tungimuhe ni ekaga. Ni tuhoere bururi witu o uria turambiriirie muthenya wa ira. Toria Ngai uri munene, toria we mutugi na toria we muiguatha, twahoya ututirire githithi giaku no ringwo ni tha. Remember mercy, uhonie bururi wa Kenya, uturirie mbura ya kirathimo ya utugi waku. Ngai munene twakuhoya twinyihitie tondu ni wiguaga kuringana na kiugo giaku maundu ma matuko ma tene wa 2:7. Uhingure Ngai mwega mbura ya matuini, bururi witu ikare na thayo. Twahoya thakame ya Jesu gutherera thiini wa bururi witu. Thakame ĩno yaragia maundu mega gukira thakame ya Abirire, itherere Ngai mwega thiini wa kaunti ya Mombatha tondu wi Ngai. Itherere kwage uru kaunti citu, kwage waganu, kwage bara, kwage ngũĩ, andu magithie kwaria ciugo cia gututigithukania magakagarũrũka ni undu wa hinya wa thakame ya Jesu. Thakame ya Jesu itherere Kwale County, Kilifi, Tana River, Lamu, Taita Taveta, Garissa na Wajir, Mandera, Isiolo, Marsabit. Thakame ya Jesu itherere ni tondu thakame ya Jesu ni ndito, ni ri hinya wa kugarura maundu ma mucukani. Twahoera Meru County, Tharaka Nithi, Embu, Kitui County, Machakos, Makueni, Nyandarua, Nyeri, Kirinyaga, Murang'a gwitu, Kiambu County na Turukana. Ngai tha ciaku na wega waku, thakame ya Jesu itherere kwage mawaganu na mahinya ma ngoma. Jehova ringwo ni tha ni undu ni uri cio, ni tha ciaku ituturagia. Andu aria metanitio na ritwa riaku marakuhoya iguru ria Turukana, West Pokot County, Jehova ringwo ni tha. Samburu, Trans Nzoia, Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet, tha ciaku na thakame ya murugu itherere. Nandi County, Baringo, Laikipia, Nakuru, Narok, Kajiado, Kericho, Bomet. Thakame ya Jesu iria giragia maundu moru mekeke, iria giragia andu moragane, iria giragia Mwathani kugiokora, iria giragia mahinya ma ngoma marute wira. Thakame ya Jesu ni therere kundu guothe. Twagweta Baringo, Laikipia, Nakuru, Narok, Kajiado, Kericho, Bomet, Kakamega, Vihiga County, Bungoma, Busia County. Mwathani thakame ya Jesu itherere Siaya, Kisumu, Homa Bay, Migori, Kisii, Nyamira, Nairobi County. Thakame ya Jesu itherere kinya kuri andu aitu me kundu gutiganite Africa, Europe, America.
Canada, Asia, Australia, thakame ya Jesu ĩrĩa yaragia maũndũ mega. Twakũhoya Mwathani nĩ ũndũ wa arĩa tũcagũrĩire marĩ atongoria aitũ, ũmateithie gũgwĩtigĩra na kũgarũrũka njĩra-inĩ ciaku, tondũ Ngai wĩ kĩhoti. Naguo thayũ waku ũtherere kũndũ guothe. Nairobi wambĩrĩrie, Ngai mwega, thayũ wa Jesu kũndũ guothe Mwathani, kona ciothe cia Kenya, nĩ ũndũ wa hinya waku na ũnene waku. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtũigua. Twahoya twĩtĩkĩtie Mwathani ũtũigue. We ũngĩenda kũmenyana na Ngai na kũhũgũka kuma mehia-inĩ maku, wĩra Mwathani Jehova nĩ ũrĩ tha, theria na ũndeithie gũkwĩhoka. Ihoya rĩu rĩgarũraga andũ makamenya Ngai na makamũigua. Andũ aitũ Ngai nĩ arĩ tha na andũ ake. Tũtikanoge nĩ kũhoya na no gũcoka rĩngĩ mũthenya wa rũciũ na thikũ iroka, nawe ũthiĩ na mbere na kũhoera na kũnyitĩrĩra programu ĩthiĩ na mbere. Wega na ũtugi kuma gĩthutha. Ngai ndakareka bũrũri ũũrĩre. Njĩtagwo Evangelist Lucy wa Ngũnjiri. Tũrokanĩre gwa Kameme. Nĩ wega.